Iratinio rĩu ndaiguire M-Pesa-inĩ ici. Iratinio kũ? Mama kũrĩha karengerwo haha. Gĩtigĩ-inĩ? Rĩu rĩu ti gũtheke rĩu. Serious? Rĩu haha nĩ ũmenye rĩu haha nĩ thirikari ĩkuo rĩu. Ĩrĩa ĩragwo ndĩonagio kĩrĩa. Oh, okay. Ngai, ithuĩ tũrĩ a mwathani. Ndĩrakĩiguire mũrakiugire mũnene nowe kingpin. Ah, ĩĩ ai. Gũtianane kongĩ nĩ mageretie gũcaria. Oh yes, ĩĩ. Gũtirĩ na ũngĩ. Gũtirĩ, matakĩrĩ mona. Na ici ciĩkĩra ũkĩaria ũrona mĩhehu ĩ. Ĩĩ andũ matikanĩrĩre. Tondũ maũndũ nĩ marakuana. Maũndũ maya ma bũrũri ũyũ wanyu rĩ, nĩ maranogia. Nĩ twĩre baba nĩ wega tondũ igũrũ rĩgiĩ maũndũ mothe nĩ Ngai. Nĩ Ngai, yes. Nĩ gũtũra rĩ. All right, yes. Oh yes. Thai thathia Ngai thai. Thai thathia Ngai thai. Thai thathia Ngai thai. Nĩ twagũtĩa mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩga gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe. Thengio nĩ tondũ wa gũtwenda mũno. Thengio nĩ tondũ wa gũtũgitĩra na gũtũmenyerera. Nĩ twakũnenehia nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ mwerũ watũhe mũrĩithi mwega. Twawamũkĩra na ngatho twĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũtũrĩithia, wĩtĩkĩre gũtũtongoria na gũtũhotanĩra. Nĩ amu arĩa matongoretio nĩwe matihotagwo baba. Maũndũ mothe twamaiga moko-inĩ maku Ngai. Mbara ciothe ũtũhotanĩre mũthamaki mwega, mĩtino yothe mwathani ũtũgitĩre kũrĩo, na nĩgetha mwathani tuone oro wega. Tũteithie gũkwenda mũno na gũkũiguaga mwathani, na ũngĩona ũru wothe baba Ngai ũtũhithe, na nĩ thĩinĩ wa Kristo twatũkĩothe Ngai thai. Ngai thai. Thai Ngai thai. Right, thank you. Hey, ndeno mũthenya tuote heho gathekio ndĩreka atĩ kwĩna heho ĩĩ rĩa nyamũ ĩno ya kũcahia gũkũ nĩ mĩbiru ndũigua ndĩreka atĩ oh ngũĩ ĩno ya kuma kĩrĩa njamĩigua ĩyo kuma igũrũ na tũhorerie nĩ kidogo tondũ nĩnjũĩ ningĩ we wendaga hehu no rĩu reke rĩahoria othe nĩ ũndũ waku. Good morning, where wa Kameme TV. Rũcinĩ rwega tũkĩnyitanĩra nawe na nĩ tarĩki 3 mũthenya nĩ wa Thursday kana twĩtaga wa kana kana twĩtaga TBT. Twakorwo tũkĩnyitanĩra nawe haha thĩinĩ wa Kameme TV twĩtithanie nawe nginya rĩrĩa cirahanda thaa 4 cia rũcinĩ tũkĩhoka atĩ nĩ ũrairie wega na nĩ warahũka o wega. Good morning, makanjĩta Agnes Nonsizi mwarĩ wa Ng'ethe. Na nĩgetwo Maina Kĩũmba mũcera wa mbarĩ ya Mũtae. Merĩ mawathani ndo mwangi nake Maina nĩ awa kumoro kũrĩa kaunti ya Itang'a kũrĩa kwa Ndeng'ũrici kũrĩa kaunti ya Murang'a. Twarĩrie twĩre kwanyu mwatũkĩri yake nĩ kaũndũ karĩkũ kau ũrakĩririkana no kiugo nĩ twĩra nĩ TBT no twĩra Facebook Kameme TV Kenya kũrĩa kwa X na Kameme TV Kenya kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo. Ako nĩ Agnes Nonsizi no tũngĩnyitanĩra nĩgetha tũkĩaranĩrie tũkĩmenye kĩrĩ mwena ũrĩkũ. Nĩ wakorire ndururu ya ihoro? Ĩĩ no ndiakorire ĩkĩruta wĩra. Oh no nĩ wamĩũĩ. Ehe. Ĩyo twamĩtaga ngahera. Ĩĩ na nũĩ nĩ kutohoa sababu Kiswahili mbeca ni hela. Rĩu kau ketagwo kau karĩ na irima getagwo kahera. Ehe. No niĩ nĩ ngũrĩte nona ndururu nĩ ngũrĩte kĩndũ nayo. Ũcio kwarĩ na kau na kwarĩ na ndururu. Kwarĩ na kau na kwarĩ na ndururu na kwarĩ na gĩteni. Gĩteni waheagwo tũbungo twĩrĩ. Kĩng'otore nĩ kĩrĩkũ nyinyi? Gĩteni nĩ ega nĩ ũndũ ũmwe. Are you sure? Nĩnjũĩ mang'otore nĩ mbeca but ndiraririkana. Okay, well ndururu na teni ĩno twamĩtaga teni. Gĩteni kĩarĩ kĩnene kĩagũraga tũbungo tũtũ ibungo. Aca we tiga atĩ ndagũrire na gatururu nĩ kagũraga ĩmwe. Okay. Niĩ ĩyo ĩyo ya ihoro ĩ nĩ ndĩramĩririkana tondũ I think my mom nĩ acollectaga nĩ aciũnganagia no ndiraririkana ndiũĩ nĩ ngũmũria ũmũthĩ. Nĩ ndĩrona handũ aciga nĩ ndĩraciona handũ nĩ ndĩraciona. Niĩ ndĩraciririkana wega. Ĩyo na thumuni hĩndĩ ĩno yoka rĩu ũmenye tondũ na maciringi maingĩ njigĩte hau ũguo matirĩ na wĩra. Rĩu maciringi na mathumuni mũno na maciringi maingĩ mũno no ngũrehere macio. Ndware kũ? Niĩ ndware tondũ igue nĩ ndĩaga ngara mũndũ wa ngara nĩ kuhe maciringi. Ũkaririkania njiaro. Acio ona matigakora ciringi. Mbeca ciarĩ bata tene. Hĩndĩ ciarĩ value. Na tene ũcio ciarĩ value rĩ nĩrĩo tũtekĩraga kĩrĩa. Kĩ? Tũtiĩkĩraga itũ twa thĩinĩ gũtiarĩ. Iratũ? Aca. Tũtũ twothe twa thĩinĩ. Ti ũhoro wa tene. Ĩĩ, tene wa tene Gũtiarĩ. No mauga ehe gũtiarĩ. Gũtiarĩ karĩ Cio kana tũu rĩ, mũndũ Na nĩ naho ndatindanagia. tũcokete? Ona twagĩthiaga thukuru ũguo. Rĩu Nginya arũme. ĩni nginya Nginya kĩrĩa girls? aca ti ngero. Yes. Ndiũĩ no na no koragwo magĩthiaga. Niĩ Nĩ cia ndikũririkana arũme. itarĩ. Eh. Ĩĩ, ndikũririkana Are you itarĩ. sure? Oh, please, yes, Eh. yes. No rĩu rĩ, girls nĩ macokete hau. Nĩ magũithĩtie kambuni ĩyo. Ah, maraugire atĩrĩrĩ. Tikĩo. Tio. Rĩu marenda kĩrĩa atĩ ona biacara ĩrutĩkaga hĩa kwĩna environment njega. Kwĩna rĩera rĩega. Ĩĩ, ningĩ gĩgatũma ndirikane kĩrĩa ndururu ĩyo na nĩ tondũ mbeca nĩ tumĩte haraihu money wise. Na nĩ ona rĩu tũrorete cashless. Tondũ thaa ici ũngĩkahĩngĩcana nĩ nginya tene tũkĩrĩma mũgũnda rĩ nĩ tuonaga mbeca igwĩte thĩ. Ndiũĩ kana nĩ wonaga mbia. Wacemanagia nacio kũu. Nĩ thikũ ũndũ wĩrĩga kuona mbeca. Ai, thaa ici ndũngĩona. Ai, thaa ici rĩ. Ona maciringi macio tũrauga ũtagĩkĩmona. Ĩ mũndũ nĩ athiaga nginya ũguo gĩtĩne bara ũgacemania na mbia. Ũgacemania na kĩ 50. Tũgũtikĩ mabeca maingĩ. Kĩbaũ gakũmi. Gĩbaũ ikũmi Kang'ori. ona ng'ori. No, ng'ori yarĩ mbeca nyingĩ. Mũno. Haiya. Mũno. Atĩrĩ nonsense, niĩ ngĩgũrĩte mũgate Aha. na kĩrĩa na less than 10 bob. Of course. Na mũtu. Hey, nginya mũtu. Wa ngima. Cia gũtenderia wetĩkio ũguo ndĩrakwĩra. Nginya mũtu. Atĩ thaa ici nĩ irakinya igana. Ĩĩ, atĩ Kamũtu karĩa kanini gakiumaga 12. Mũtu ciringi ikũmi na ũkĩrĩrĩtwe igĩrĩ. igana rĩ kĩndũ. Thaa ici kauma igana, icauma ciringi 12. Kamũtu kau kanini. Kau kanini ka ngima. Na ũmenye mũgate wa tene warĩ mũnene mũndũ nĩarĩaga akahũna Thaa nini. ici ndũngĩhũna. Thaa ici mũgima nginya nĩ ũranina no kũrĩa Na gwĩ ta kĩndũ rĩu kĩngĩ ũmenye gũkũ. ciana nĩ kũhinga irahinga. Mĩgate nĩyo. Nĩ ĩrĩ kana ĩtatũ. Yes. Ũkamatigĩra hau na hwaĩ-inĩ bado no mekũgũrĩa. Oh, yes. Ah. Koguo rĩ mahinda nĩ macenjetie. Maracenjia nĩkĩ? No na mĩrerere ya rĩu tiyo ya tene tondũ tene nĩ ũngĩathĩire nginya ciana marigũ rĩu thaa ici nĩ ũgũre ũracoka mũhuko tha mũndũ wĩna handũ hake wakuota gake nĩ acokerie Ngai ngatho. Na Thikũ icio- karameria irio. Thikũ icio na marigũ macio twarĩaga nĩ ũkũmarĩa. Eh? Ona wĩnamo rĩ Eh? nĩ ũkũmarĩa. Nĩ we mwenyewe. Wewe, mimi sitaki nimeshiba. Waremwo atĩ karĩa. Na mimi hapa nataka mkate. Oh yes. Tukĩrĩ na cekeri. Oh, thendi ciĩho ĩcingĩkĩaga Atĩ atĩa? tũkĩaria ũhoro wa cekeri. Aba. Ĩĩ tumĩte haraihu when it comes Mũno. to money na ngiri nĩ ĩcenjetie rĩu. Ngiri ĩrĩa yarĩ ho rĩu tiyo. Ĩno nĩ ya kĩrĩa atĩ. Ĩrĩkũ? Ĩno ya thikũ ici rĩ. Ĩĩ. Nĩ ngiri. No ndiumĩka nĩ ngiri yes. Tondũ Wakĩmĩkua ũguo ĩkinya harĩa ndĩrĩ. wamĩbunja nĩ ũguo. Wathiĩ ũru nĩ ũmĩikia mũhuko kana nĩ ume nayo nyũmba. It is safer when it is in the house. Ĩĩ reke ikare nyũmba. Right, thĩinĩ wa star 283 hash na nĩ gwĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ciringi 1000 ĩyo tũrarĩria ũhoro wayo wacoka ũgacagũra between box number 1 to box number 6 wĩna mweke wa kwĩhotanĩra nginya ciringi 500,000 star 283 hash 283 na ũgakorwo ũgĩkĩra between 70 to 1000 Kenyan shillings na ũcagũra between box number 1 to box number 6 na ũkehotanĩra ciringi nginya ngiri magana maigana 500. Ũgathandũkũ kena kĩ? Kena mbeca. Kena cekeri. Ĩ no naguo ndatiga rĩu gwĩka atĩ mahoria. Nĩ mahoria. Tene ngiri yarĩ bata. Ngiri yarĩ bata. Ĩni. Ona thaa ici ngiri nĩ yathũrwo mĩbunje. Wamĩbunja nĩ ũguo. Wamĩbunja nĩ ũguo. Nĩ ũguo. Ngai we. Bari ĩyo yathirire ya ngiri. Ndũ. Wabunja? Ĩ nĩguo. Ko yarĩ. Na rĩu gũtirĩ kĩrĩa gũtirĩ mbeca ĩngĩ ĩngĩũka rĩu ĩ value koguo ĩ value kũrĩ ngiri rĩu. Ngiri Ngiri noyo. is the biggest Ona thaa denomination. ici ngiri noyo. Noyo Ona ĩrarĩa. ũgĩcemania mũndũ wĩna ngiri rĩ, mũndũ ũcio ena mbeca. Ena mbeca. No wamĩbunja. Abunja nĩ ũguo. Oi, mũndũ ũgwĩtwo Eston is in the building. Yeah. Nĩgetha tũkĩrore maũndũ merĩ matatũ gũikaire atĩa gũkũ. Nĩ akoretwo akĩrũmanĩrĩra na Ruto. Na ndũrakĩona riri ũcio nĩuga am king of the mountain. Wewe. Mũrũthi nĩ ũrokire kĩrĩma no nĩ tũgũkĩona nĩ atĩa. Nake Mũturi ndatigithia Ruto. Ai, no kũmũtwara. Ai Mũturi. Eh? Au niĩ ndarĩ mũcirithania utaniambia nini. Ta marathiĩ kĩrĩa cia Ai mahiga. maratwara noguo. Hapa kwa hapa. Haya tutigũhithagia andũ Ngai. Aya tũriganĩirwo ona ithuĩ tũrĩka tũhana atĩa. Tũrore arĩa me mũtambo-inĩ cha Dr. Hook is here. Aroiga twĩ hamwe mũno Kikuyu ngeithie nonsense mũno na ndĩmũgeithĩrie Shiro wa Kuba Seeds na Samuel Maina Matai. Yes. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩthu wa Koine wa Kamaja. Akauga atĩa? Araiga watching from Peketoni Lamu County we. We Mpeketoni. We Gĩthu wa Koine kai umagarĩte. Kai athire atĩa? Kai. Peketoni nĩ kwahoreria he hĩndĩ kwarĩ na ngahĩha mũno. Thikũ cigana ũna rĩ. Mpeketoni ithe ndĩ Lamu. Yes yes. Kũrarĩ na itoi. Oh again. Irathire maikaria thire ambia kũmahe kĩrĩra kĩu. Kĩrĩkũ? Kĩu kĩao. Haya. Na ta mathaa maigana ũna. Yani no imagine ito ikete ikamunyita migwate ikamuforce muthikiririe kirira giacio kia hinya. Are you serious? Oh yeah. Oh God, that's bad. Ito no atwere. No niguo. Na uria mundu gwitwo na mimwangie kuome na Karishwa number 10 na Mary Hector na Philip Kamawazi mana Dan Mukurino na mundu ugwitwo gicanga kia mami na Gĩthua Koine wa Kamacaria Mary Hector kiuga ageithirio mamu wao Jenny Muthoni wa Macaria wa Wokabi na mundu ugwitwo Anthony Gacunga onake ngakimuona. Oh yes. Na no ageithio mundu gwitwo Kiario wa Kwahi White. All right. Ngageithĩka mũno ũcio nĩ Kajiado. Ĩĩ nĩ Kajiado. Yes yes. Oh yeah. Tikĩratha rĩera. Oguo tũcoke tũkĩmũrĩke magathĩti tũkĩmenye mũrũthi ũrauga atĩa. Ĩĩ o ũrĩa ũkwenda. Tĩrathiĩ reke tũrathe rĩera. Ngatho cia mwanya thengio muno makiria ngũnyite ni oro ringi guku ni gwa Kameme TV muthegi wa ruriri tuthini wa tabarĩra ya rĩkĩrathana rĩu ikereka nĩ rĩa Njũkĩ Mũhũngairwa na niho tũkorwo tũgĩcemania na njamba ĩgwĩtwo Ashton Mine tũgagĩtirithania nginya rĩrĩa rĩkĩgera thaa ĩmwe na nĩgetha tũkorwo tũgĩguoria magathĩti na tũkĩmenye nĩ marĩkũ maya mekĩrĩirwo ũritũ na njĩra ndaya. Karibu sana. Asante. Kuma itigana wiki nĩ yainĩkĩrĩria ũkoretwo atĩa? Ngoretwo thayũ. There you go. We have a new king in the mountain. Where? The king is there. Mutira mukiuga ati mutire na king ri. Nĩarehĩtithirie arauga nĩwe king wa kĩrĩma. Ĩĩ. So mũtware kũrĩa tũĩ. Oya. Yes. Maũndũ nĩ maracenjia. Na ararĩ gwitũ Laikipia. Na ndiũĩ kana reality nĩguo kũhana nĩwe king ndikĩũĩ. Nĩ kũũru ĩ Laikipia kwanja atumia maraugaga maitũ marahingithirio thoko ĩ. Ĩĩ ndiguo kũndũ marahingithirio thoko kĩa hinya matinarĩhwo. Na nyuki marahingithirio thoko kĩa hinya na matinarĩhwo. Ala. Marerwo makaugĩrĩrie mũno nĩguo marauga rĩrĩ ma president arĩa othe makoretwo ho na matirĩ matwĩra tũhinge thoko. Ũyũ oka tũhingithia thoko na ndaratũhe onakĩ. Tũthiĩ tũkamugĩrĩrie. Tũkamugĩrĩrie. Tamũgeithie mwĩroreri. Ngeithie mwĩroreri witũ o harĩa hothe arĩ. Kuma icera rĩgĩũke rĩa kĩrĩma. Ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ na thikũ icio ingĩ ciothe. Nĩ mweri mwerũ na mwaka ũcio ũrateng'era maina. Yathiĩ gũthiĩ. Nĩ ũraguthũka. Nĩ tu mweri wena. Tu mweri wena. Ya. Ũguo arĩa mareciragia mĩaka 5 nĩ mĩingĩ. Haya. Kuota mbere agĩthira. Ya mwaka wa 25. Yathira. Ũguo. Nĩ atĩrĩrĩ, mbarĩ ya Ngeka rĩ. Makorirwo matarĩ meka. Matarĩ meka. Na nĩyo ĩrathiũrũrũka ĩkiuga nĩ gwĩka nĩ gwĩka. Nĩguo woiga. Ndaraca yanithiĩtwo ĩrĩa yakĩtwo na kadhalika. No mbeca among other stories. Mbeca ndĩigue mũraigire. Mbia nĩ ciigagwo. Ciigagwo na microphone. Twambe tũcoke thutha. Twambe tũthiĩ. Twambe tũthiĩ ngathĩti-inĩ citũ nĩgetha twambĩrĩrie na ngathĩti ĩno ya People Daily tũmenye nĩ marĩkũ mekĩrĩirwo ũritũ. Yes. No mamenye mũndũ ndakauge ũihiti. Ndakauge hiti angayenga. Tũthiĩ thĩinĩ wa People Daily. Ngathĩti ya People Daily karatathi ka namba ĩmwe. Tũkĩmũrĩka ndeto iria ciĩkĩrĩirwo ũritũ mũno makĩria twĩna njamba gwĩtwo Aston Maina. Tũrerwo ũhoro wĩgiĩ SHEMS scenes teachers hiring to Ruto MPs. Okay. Rĩu rĩ kũrĩ na kĩũndũ kĩrathiĩ na mbere. Tũrerwo atĩrĩrĩ, politicians nĩ kũhũku marahũku marũa ma appointment letters ma kũrĩa we ũkwenda nĩ ũkwenda gĩtĩ kana nĩ ũkwenda wĩra wa TSC na kũratuĩka rĩu rĩ nĩ marendia nĩ kwendia marendia ITC. Tondũ ambunge arĩa maraneo itĩ ici nĩ Ruto rĩ, tondũ Ruto nĩwe ũkĩrĩ na marũa rĩ, karatathi ka namba 5 ndeto ĩno nĩ ĩtambũrũkĩtio makĩria, nao nĩ maraciendia okorwo nĩ ũkwenda nĩ 200,000. Ũguo nĩguo kũrathiĩ na mbere na onao ambunge acio maraheo o arĩa mena thiriti na thirikari. O arĩa mena mũnene. Ũguo ti mũmbunge ũraneo ũguo aca. Marũa maratwarwo State House. Haiya. Rĩu we wakĩhũrĩrwo thimũ okorwo ndũgũthiĩ rĩ, maku magakene ũrĩa ũkĩrĩ na bata tondũ we ndũkĩrĩ na bata. Ndaiguĩte ndeto ĩno yahiũka handũ na uma rep wa Murang'a. Ngĩciria no mĩnyonyo. Nĩguo kũrathiĩ na mbere. Nĩkĩo aratwĩraga nĩ mandĩkĩte arimũ. Ũyũ arakiuga mandĩkĩte anga 70,000 no ithabu ritũ haha rĩa TSC nĩ 25,000. Rĩu ndirakĩmenya ithabu rĩake arutaga kũrĩmwe agĩũka gũtwĩra maũndũ maya, no ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩguo nĩ marandĩkwo na njĩra cia Google. We. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ ndeto iria ndĩraigua though not verified ndeto itarĩ njĩkĩre mũkonde atĩ makĩria ma arutani 20,000 nĩ makoretwo moetwo across the country kwambĩrĩria October ya last year hĩndĩ ĩrĩa marũa mambĩrĩirie gũkĩnengeranwo mũndũ athiĩ kũrĩa State House akanengerwo marũa nĩ thirikari ĩno kana nĩ president. Na nĩkĩo ngũririkanie rĩrĩa twĩrĩga kũmũramũra magathĩti rĩ, tũkiuga atĩrĩrĩ marageria kũ promote arimũ arĩa me icigo cia Coast na Northeastern tondũ nĩkuo arageria gũthondeka arata na nĩkĩo marageria mũno thirikari nĩ ĩrageria mũno gũ control nĩ ũrandĩkwo nĩguo ĩkiuge no twaheire andũ anyu wĩra. Tarora ũrĩa tuongereire arimũ a Coast arimũ ningĩ andũ anyu nĩo me thirikari-inĩ andũ anyu nĩo arimũ. Rĩu tũkinyĩte hau atĩ nginya TSC nĩ ĩrekereirie wĩra wayo ĩkanengera president. Rĩu nĩwe ũrĩandĩkaga. No you see rĩ, TSC ĩgĩkinya gwĩka ũguo atĩa? Is it the right thing? It is not the right thing to do tondũ rĩrĩ the moment you politicize maũndũ ta gĩthomo rĩ, rĩu arimũ matirĩgĩthiaga gwĩka campaign handũ ha gũthomithia ciana citũ. Marĩthiaga gwĩka campaign nĩ tondũ ta rĩu rĩ, na nĩ kũforce andũ meke tondũ ta rĩu nake mũmbunge ũyũ wanengerwo rĩ, no nginya akorwo mũndũ ũrĩa ũkũhe marũa macio nĩ amũhũragĩra rũhĩ kana nĩ ainaga rwĩmbo rwa thirikari. Na what will happen nĩ atĩrĩrĩ, ona arimũ aya no manjie tribalism cukuru. Mauge atĩrĩrĩ, rĩtwa rĩaku we tũtirona ta we ũkoragwo wĩ thiriti na thirikari we. We ndũra support thirikari. Nĩ tondũ ta rĩu okorwo nĩguo kũrathiĩ rĩ, ona mũnene angĩkĩra mũndũ wothe mũrutani mũnene nĩ tũrenda kũbuta andũ arĩa matarĩ hamwe na thirikari. Tondũ angĩkorwo TSC andũ arĩa mandĩkaga arutani nĩ moya mbahaca ciothe na marũa mothe mamatwarĩra president. Ingira wa iregi. Rĩu gũtigũgĩthũka. Rĩu arimũ marandĩkĩrwo State House ta ministers. Nĩ appointment. No rĩu hĩye. Hau nĩho tũkinyĩte. Mwarimũ no nginya uge tumetenga nĩguo. Tumetoka chaki. No nginya ine rwĩmbo rũu rwa rĩrĩ rwa kumi bila break. Notebook ziko. Nĩ ndeto ĩkũmithĩtio nĩ atongoria matiganĩte matongoretio nĩ George Natembeya. Ndakorwo ũcio ndagakauga Ũcio auga tawe. Ũyũ wa tawe rĩ nĩ akũmithĩtie ndeto ĩno mũno makĩria na gũkĩonania atĩ na kũrĩa ugĩte atĩ ambunge arĩa mataranyita mbaru president nĩ kuonania nĩ megũtigwo thutha kana nĩ megũikio nja na gũtirĩ kĩndũ mekũnengerwo. Na ndĩrona akĩrumio mũno nĩ ambunge ta Didmus Barasa. Ndĩrarigwo nĩ kĩ ũndũ ũyũ maraoya personally ũguo. Ũguo nĩho mathũkũmagĩra. Angĩkorwo irũa rĩmwe nĩ 204,000 ndwĩke mathabu. Actually between 200 and 300 magĩũka aingĩ rĩ andũ a itũra tondũ mawĩra nĩ makĩagire rĩ. Ũnetwo marũa merĩ ũkĩrĩ na Magana kamũgũnda handũ matandatũ. we. Tarĩu tondũ most probably tondũ nĩo maragũthwo mũndũ matano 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 me manini rĩ. Ĩni. Ĩno akĩrĩ mita mita. Ĩni na arĩa okorwo jirani nĩ arega kuoya rĩ ũkaneo make. O ũrĩa twĩranaga twĩ ciana warega ngarĩa. Ĩĩ, warega ngarĩa. Ũkona ũyũ aheo marũa 10. Karingo 10. Na tondũ andũ matirĩ mawĩra akendia 300 3 kana 2. Ĩĩ. Ũcio ũngĩmwĩra atĩa mũndũ ta ũcio? No ambunge makinyĩte hau. Kaĩ matuĩkire desperate atĩa? Nĩ ng'aragu Na ĩyo nĩ yao matigirwo ndiramenya mbia. nĩkĩ ĩtarathira. Nĩ magorirwo mĩcara. Ĩĩ na bado Na acoke mendie na bado marũa. marĩ icio cia ĩĩ nĩ cia arimũ. Haya. Ithuĩ tũrĩ a Ngai Eston. Tũrĩ a Ngai. Na riũa. Rĩu rĩ nĩ tũcoke gũkũ kwa Mũturi. Tũcoke karatathi ka namba 1 nĩgetha nake Mũturi tũigue arĩa aroiga. Arauga nĩkĩ kĩrĩa gĩatũmire mbutwo, why I was fired. Na nĩ ndeto ndĩrona ĩtambũrũkĩtio mũno makĩria karatathi ka namba 6 na Mũturi ti hĩndĩ aria nĩ akoretwo akĩaria na aroiga atĩrĩrĩ we akorirwo akĩonio mũrango nĩ tondũ wa mũrũgamo wake na ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ ũnyitani wa mĩgwate aroiga atĩrĩrĩ nĩmo macũngĩrĩirie gũkorwo agĩkĩbutwo wĩra o ũndũ ũmwe na njũragano itarĩ na kĩharĩro. Ĩĩ ndĩraririkana mĩario ya mũtongoria wa bũrũri akiuga atĩ Mũturi we nĩ anjĩrĩte atĩ you know in between gũtuĩka magistrate rĩ na gũtuĩka mũmbunge na gũtuĩka speaker rĩ anga nĩ ndariganĩirwo nĩ maũndũ ma you know ma watho hanini rĩu gĩtĩ gĩkĩ ũrahe nĩ kĩnene ĩ no reke ngerie atĩ president akĩmũthing'ĩrĩria akĩmwĩra aca we nĩ ũkũhota we Mũturi. Rĩu ona rĩrĩa anjirie kũremwo nĩ wĩra rĩ nĩguo president onire atĩrĩrĩ ĩ nĩ manga kanda ĩno ũguo ĩranjĩraga nĩ ma. No arĩkirie kuona Mũturi ndarahota wĩra rĩrĩa agire kũina rwĩmbo rũrĩa rĩrĩ rwĩmbo rũrĩa marakwĩa. Aracoka aratwĩra atĩrĩrĩ Wamunyoro wamwĩtirie bilioni 10. 10 billion. 10 billion. Atĩ nĩguo mũbangĩre maũndũ ma kĩrĩma. Maneno ya Central Day ikue mzuri. Ona nĩguo rĩrĩ he mũndũ mũũgĩ ũroririe atĩrĩrĩ okay nĩ sawa mũrauga Wamunyoro wĩtirie bilioni 10 nĩ twĩrwo mbamba etirie cigana. Ĩĩ nĩ twĩrwo mĩena ĩrĩ. Kwa Wamunyoro Angĩkorwo Wamunyoro etirie 10 nĩ thirikari-inĩ. Arenda 10 thirikari-inĩ. Nĩ twĩrwo ũyũ ũtarĩ thirikari-inĩ etirie cigana tondũ ndaingĩrire thirikari burĩ. Tũtige kũinĩrwo rwĩmbo rwa nako. Kana nĩ etirie kana nĩ twĩrwo ũyũ ũngĩ rĩ etirie cigana. Ino Mũturi nĩ augire nĩ mũmaku. Atĩ aiguire ndeto nake tũgĩcigua TV. Na arauga atĩ we oĩ abutirwo nĩ mũrũgamo wake. Na angĩkorwo nĩ atũmĩire mũtongoria wa bũrũri marũa agĩkũmithia you know kũnyitana mĩgwate rĩ na mũtongoria wa bũrũri ndamũcokeirie marũa rĩ we oĩ atĩ you know mũtongoria wa bũrũri angĩkorwo ndamũcokeirie marũa nĩ aranyita mbaru kũnyitana mĩgwate tondũ korwo ndanyitaga mbaru korwo nĩ ũndũ warĩ na bata nĩ angĩamũcokeirie na nĩ angĩanjĩtie you know kũhũrana na andũ arĩa mareka. Tondũ nĩ arauga nĩ ũru mũno president gũkorwo akĩgeria gwetha gacĩra kangĩ ga kuonania atĩ kĩrĩa kĩngĩkorwo arabutirwo wĩra amũbutire wĩra nĩ atige kũthiũrũrũka gwĩtagwo kũhũra kĩrĩio ĩĩ gũtinda agĩthiũrũrũka you know kahingo ũguo ĩĩ nĩ atige gwetherera auge ma amũingatire nĩ ũndũ wa mũrũgamo wake. Ĩni tũcoke kwa TSC kwa TSC ĩĩ nĩ tondũ o hau karatathi kau tũrĩ ka Mũturi harĩa kĩanda rĩ TSC ti ngenu na okay ti TSC nĩ KUPPET nĩ tondũ wa promotions iria iraheanwo tondũ nĩ wamenya nĩ twĩrega kwaria nawe haha tũkiuga atĩ iraigananio kũndũ guothe nĩ toguo rĩu magana mana manya. Rĩu rĩ kwĩna kũndũ kwĩna nĩ tũgĩte haha gwĩ kũndũ kwĩna andũ aingĩ makĩria na ũguo rĩ promotions citiagĩrĩirwo kũigananio na kũndũ na gĩthemba kĩu ta andũ tondũ ona andũ matigana ta magegwa njaũ. Aca tondũ he county cikoragwo na ũingĩ wa andũ ta rĩu ũiganaine na wadi ĩmwe ĩ Kiambu. Na nĩyo example tũheanaga mũno kaingĩ ũgakora MCA wa Ruiru agĩthurwo nĩ andũ 200,000. Ona he governor wa North Eastern ũtakinyĩtie kura icio. No ũkaigua county yake rĩ yaheo you know yaheo iturwa 400 ma you know mainya. Ũgakora rĩu county ĩngĩ nayo ĩna andũ mamirioni rĩ you know ta Nairobi ĩno tugaga mũthenya ĩkoragwo na andũ mirioni 4 ũtukũ ĩkoragwo na andũ mirioni 3 ĩcoke ĩheo nayo arimũ magana you know arimũ 400. How do you expect ciana irarĩa cabaci mirioni ĩmwe arimũ 400? How you know rĩu ũroiga atĩrĩrĩ kũndũ kũngĩ kwĩna arutani makĩria ma 11,000 exactly kũrĩa kũngĩ no 1,000 tu. Ta rĩu tũkerwo example waheana Kiambu na kũndũ ta Kakamega mena population nene mũno makĩria then ũngĩhota atĩa kũmaiganania na andũ aya mena andũ anini? Na nĩguo ndĩrakwĩra thĩna ũrokĩra o rĩrĩa tũranjirie kũhũra siasa kana ũteti you know na nginya iturwa cia you know cia arimũ hau noho tũgũthiĩ tũthũkĩtie system. And actually you know ciama ici cia kũhũrana na kũhũrana ihooto cia arutani ta KUPPET na you know na na tire kĩrĩa kĩu kĩarĩ gĩa nĩ agomithagia mũno. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ ciama ici cia kĩũteti iroiga atĩrĩrĩ nĩ imakĩte tondũ nĩ irona TSC is no longer independent. Rĩu gĩoko kĩho na nĩ hakinyĩte handũ na maina ona tũtiamenyaga nũ ũtongoragia kĩrĩa TSC. Ithuĩ twamenyaga ũhoro wa KNUT na KUPPET union ya you know ya aruti a wĩra kana arimũ aya no tũranjirie kuona you know TSC ĩkĩonekana o hĩndĩ yothe ĩ media-inĩ na nĩguo tũranjirie kuona tũmaũndũ tũrathiĩ wega. Ona rĩu ningĩ appointment nĩ cianjia kũigananio per county which is not realistic tondũ you know county itiganaine arutwo matiganaine ũguo ndũngĩmahe the same the same number of teachers. It beats logic. Haya no akĩigwo ningĩ marerwo mũmbunge wanyu no agĩrire marũa kũrĩa State House koguo aragũthiĩ kũgĩra marũa ma arimũ thingira wa iregi ũmenye korwo MP wanyu ndainaga rwĩmbo rwa president arimũ akwanyu okorwo mũmbunge aranjĩra akiugaga mũnyoro gũkũ arimũ akwanyu mariganĩre. The next thing tũkũigua nĩ atĩrĩrĩ appointment cia kĩ cia honge cia ũgitĩri irekĩrwo State House gũgũthiĩ ũguo. We are going to centralize this you know system of government. Na ndĩrenda ũrore kĩndũ kĩrĩa kĩrarĩria magavana thaa ici tondũ ndĩrona marekire press conference na marauga atĩ thirikari ĩno ĩrageria kũnina devolution tondũ nginya mbia iria maheagwo nĩ donors million 20 billion 24 mongererwo nĩ cigana ũna nĩ thirikari cigakinya 38 marehererio nĩ treasury ĩracokia thirikari-inĩ nene na marauga marora ti mbia cia thirikari cia thirikari marora wega mbia matahetwo makĩria ya bilioni 500 nĩ thirikari makona there is a deliberate effort ya kũgeria gũkorwo ĩkĩnina devolution nĩguo ona magavana marorage thirikari nene igũrũ na tũreherio system ĩyo twarehire ya devolution tũgacokio ĩrĩa ya Moi ya centralization atĩ president ũrĩa wale alpha na omega atahetũkĩtie kĩndũ mũtainĩte president maendeleo matingĩthiĩ na mbere na nĩkĩo ũraigua tũkĩrwo atĩrĩrĩ oh mũkaribishe president kwanyu okorwo nĩ mũrenda maendeleo kaũndũ kau twakonaga na Moi na nĩko gaka karageria gũcokio o kahora rĩu ona arimũ okorwo nĩ mũrenda arimũ mũthiage State House. Mĩtugo mĩũru tondũ nĩũrona nginya Moi ciana ciaragwo raini ĩĩ Nyayo mũigue Naivasha na aroka Naikuru mũkara raini. Tuka rĩu Nyayo anga nĩ akĩrĩ mwega hanini arĩithagia ciana tũgathiĩ kũmũgeithia rĩu nĩ thoko mũrahingia marahingithia andũ thoko na matiraheo onakĩ. Aya rĩu rĩ ndiũĩ nĩ kũu gwitũ kwega nĩ tondũ nayo mĩitũ ĩranyitanĩra na staff a mabengi kũiya andũ mbeca nginya cia retirement ma retirees andũ arĩa maritaire metagĩra tũbeca twao twa pension tũingĩre rĩ mbeca icio atĩ ikĩingĩra account ũguo karatathi ĩka namba 4 ndeto icio ikĩrĩkia kana mbeca icio ikĩrĩkia kũingĩra account nĩ kũrĩ na staff marĩ thĩinĩ wa mabengi macio makoretwo makĩrutithania wĩra na mĩitũ mbeca no kũguthwo iraguthwo na to acio tu oro nawe waikia mbeca nyingĩ rĩ Ĩĩ, kuoneka akaunti yaku nĩ yainainio nĩ tũbeca ũguo rĩ, ikambia ũgetanĩrwo. Na kaũndũ gaka kanjirie tene rĩrĩa waigua atĩ mũndũ anga nĩ aitwo, athiĩ a withdraw mbia nyingĩ nĩ aitwo hau nja, ũkarigwo atĩrĩ, aici mamenya atĩa mũndũ ũyũ na agũkuĩte na gakũnia, othe nĩ aikĩrio bonathi ya macani atĩ nĩ athiĩ kũruta na gakũnia, akagũithio hau nja wa bengi. Rĩu hathiĩte ũndũ nginya, you know, account yaku ĩraikio mbia ũguo ciakinya mirioni 1, ũkahũrĩrwo thimũ kuma gwĩ bengi. No ti bengi, maracenjia namba ĩmwe. Nĩ mĩitũ ĩno. Nĩ mĩitũ ĩracenjia namba ĩmwe. Okorwo bengi nĩ 0721000 kĩndũ, magekĩra 0721001. Rĩu ndũngĩmenya angĩkorwo gũkũrana. You know, angĩkorwo mũndũ aroraga namba cia mbere ta 5 rĩ, tondũ nĩ ya maitũ nĩ akũrũ na you know na guka nĩ akũrũ rĩ, makona nĩ ĩno nĩ bengi ĩrĩa ĩhũragĩra, ĩno nĩyo namba bengi ĩhũragĩra. Wathomwo rĩtwa rĩaku ũkauga nĩ ma rĩtwa rĩu nĩ rĩakwa. Wathomerwo balance ũkauga haya, nĩ ma nĩ balance yakwa. Nĩ maraikirie. Nĩ maraikirie. Wathomerwo waririkana ndĩrarĩ na 50,000, angĩkorwo nĩ ndĩrekĩrĩirwo 100 nĩ ma ndĩna 150, hau nĩ ma matinahĩtie. Tuge nĩ tela waku wa bengi rĩ, nĩwe ũheanĩte information kwĩ mĩkora, nĩo maraheana information. Na rĩmwe ona ũngĩona mũndũ wĩna details ciaku mũno, ona wĩ mũthomu maina nĩ ũgwĩtĩkio, uge haya no ĩkorwo arĩ bengi, ũgetio details iria ũtagĩrĩirwo kũheana. Ũkĩrora rĩ, kũratuĩka he njamba ĩrakorire mirioni hatirĩ. Ĩĩ, aikĩirio mbia nyingĩ, arahũrĩrwo nĩ bengi, ĩramũria ciũria igĩrĩ ithatũ, hĩ, nĩtũrona mbia ciaku nĩ ciaingĩra nyingĩ, ĩ ndwĩtagwo ũna, ĩ ndwarĩ na mbia cigana ũna mweri cigana ũna, ĩ ũmũthĩ ĩ ndũrĩ na cigana ũna, okay, ta tũhe details igĩrĩ ithatũ. Ũkaheana. Arakora mirioni 1 hatirĩ. Mbia ũthithinĩire. No imagine ta rĩu mũndũ ũhetwo. Ĩno mirioni 1 especially kĩmera gĩkĩ. Imagine cia retirement na arimũ acio maragĩra marũa State House. Ũthomithĩtie mĩaka 30 rĩ. Ciothe cithiĩ na you know, na thimũ ĩmwe, one phone call. Ũikare wĩ maitho, mũndũ akũhũrĩra thimũ tiga kũ entertain andũ aya. Ona nginya thĩinĩ wa thimũ yaku igua, hey, sijui what, wĩigua nginya ta rĩu makũragia makwĩra, oh, ATM yako ime expire. Maũndũ magagwĩtia pini. We nĩwe wehingũrire bengi. Kana magakwĩra anga ũkanyakanya kĩna, tigana nao. Tigana nayo. Atĩ nyitĩrĩra ũguo tũtingĩenda kũmenya password yaku. Thimũ yaku hihinya kĩna, tigana kĩu. Angĩkorwo no ũthiĩ bengi yaku na kaba magũrũ ũthiĩ bengi. Tiga ũtinda ũkĩhenio nĩ mĩkora, tondũ kũrĩ andũ marutaga wĩra wa mathũkũmaga andũ na kũhenania. Na rĩu ũrarutire wĩra wega, rĩu ũrenda gũthiĩ gĩcagi ũkarĩa tũmbeca twaku. Ĩ na thikũ ici andũ aingĩ Nairobi mararuta wĩra ũyũ wa ni God. Wĩra ũyũ wa ni God. Ũruta wĩra ũrĩkũ? Ni God. Haya ĩ. Nĩ aingĩ mũno. Icio ithuĩ twatigire Ngai gĩcagi. Nĩ aingĩ mũno. Rĩu rĩ, Nyakera nake rĩ, arecirĩtie na mũnyaka mũno. Nyakera ũyũ arũgamaga gavana Murang'a. Na nĩ araikĩirio nĩ karatathi ka namba 7. Nyakera rĩ, egwĩka ũguo akaheo wĩra nĩ thirikari. Nĩguo. Ambĩrĩirio gwa KEMSA. No rĩu rĩ, arutwo gwa KEMSA rĩ, KICC. Agĩtwarwo KICC na agĩtuĩka nĩwe nĩ share, nĩguo nĩwe ũrarĩ board share. Nĩguo. Kũrĩa gwa KICC. No nĩ atĩrĩrĩ, aronire marũa. Ĩĩ, o ũrĩa tũramona rĩ, ona ndanona atĩ nĩ ebutwo, aronire ng'ania nĩ aheo wĩra waku. Ũguo that means, mararĩkĩria na that means the appointment of Irungu Nyakera is now revoked. Nĩ araikirio nja. Nĩ araikirio nja. Hĩ, thirikari ĩno ũrakoma na ritho rĩmwe ũhingũrĩte tondũ no ũigue ũgĩthiĩ gũthoma mohoro ta mũturi-inĩ. Atĩ ũrathiĩ gũthikĩrĩria kĩrĩa speech ya president. Atĩ ndĩrekirie atĩ reke njigue kaũndũ gaka nĩ kageni. Hĩ, ndĩreka atĩa? Hĩ, ndĩreka atĩa? Ngai nĩ ndĩragwetwo. Wĩ kũrĩa wa mũnyoro rĩ, ũkaigua haiya tetirie cigana nĩguo kũrathiĩ na mbere. Nyakera nake gwake rĩ, arona tũmarũa, we boss, tũraigua nĩ ũrabutirwo nũ? Nĩtakĩrĩtwo nĩ mũndũ. Ĩ, we rora mũtandao. Atĩ we mũnene, nĩ tũrakena nĩ ihinda rĩu tũrarutania wĩra nawe na nĩ twakwendithĩria. What do you mean? And that begs the question, he kĩũria president aroririo, tondũ tũrona Irungu Nyakera ararutĩte wĩra mĩeri 7. Nĩ oririo nĩ nyũmba cia mohoro atĩrĩrĩ, ũũ ũcenjagia maminista o thutha wa mĩeri ĩigana ũna rĩ, ona magakĩmenya kũruta wĩra rĩ, tondũ no ũkire ũkĩra Kenya atĩ Nĩ ũrarakara mũno gũthiĩ ministry ũgakora wĩ maũndũ maingĩ kwĩ minister ũkwaga kũmenya atĩa angĩkorwo ũgĩbutaga andũ thikũ igĩrĩ Angĩkorwo mũndũ andakũnina mĩeri ĩtandatũ ona nĩ ũgũkorwo wanyita wĩra we ũtwĩraga tũkũhe time ũraga kũhe andũ aya time nĩkĩ angĩkorwo nĩ thirikari yugaga atĩ give us time aratwĩrĩire atĩrĩrĩ atige kũmakĩrwo midterm eterere arĩkie 2027 tondũ twauga anga bara cigana ũna itiakĩtwo anga mau maũndũ rĩkĩte rĩ tũkamũria 2027 we angĩkorwo arabuta minister na mĩeri rĩ we araga kũmahe time nĩkĩ nĩ arerwo arabutĩirwo kĩ ũyũ ndacara nerwo ndanerwo na nĩguo arauga atĩrĩrĩ niĩ ndikuruhanĩtio na ungumania kana mismanagement ndabutĩrwo kĩ ona kaba ũrĩa ũragĩtirwo incompetent ũyũ ndanerwo nĩkĩ ũyũ ndanerwo nĩkĩ no kũrĩa ũrerirwo wĩra waku no twĩ nake nĩarĩrega kuga ndagũthiĩ icera rĩa mũnene mwena wa kĩrĩma we akĩrĩga kuga erĩga kuga atĩrĩrĩ atĩ ndakahatendi President Ruto's tour thĩinĩ wa Mount Kenya o ta Mũturi oro nake rĩ nĩ araugĩte ndegũthiĩ ngwĩciria ona ithuĩ twenda wĩra wa thirikari rĩ mĩcemanio ĩyo tũthiĩ tũthiage rũcinĩ tene tũthiage rũcinĩ ĩĩ na waigua tũrenda gũtiga wĩra rĩ ũgatĩra watĩra mũcemanio ũmwe we ũkamenya no rĩu surely rĩ mũndũ gwĩtwo Eston rĩ ũhoro wĩgiĩ icera rĩa Mount Kenya rĩ na board chair wa KICC ũrokanĩra maũndũ macio marahutanĩra ona ũkarigwo mũno you know hakinyĩte handũ atĩ ndĩrona president ona andũ arĩa maramwĩkĩra campaign nĩ maminister na minister matiagĩrĩirwo gũkorwo political tondũ minister actually harĩa twanjirie kũrehe ateti ministry-inĩ nĩho twabacirie biũ tondũ magĩrĩirwo gũkorwo me technocrats maina okorwo nĩ ũratwara mũndũ ministry ya ICT reke ĩkorwo mũndũ wĩkĩte IT mũndũ ũramenya nĩkĩ gĩthiaga na mbere na kũu angĩkorwo you know ũratwara mwarimũ ministry ya you know ya ũgima wa mwĩrĩ eke atĩa atakĩrĩ ndagĩtarĩ auga gĩkonya ndĩraiguire akiuga press conference nĩ atĩ atĩ he mũrata wake ũrarigitagwo mũrimũ wĩtagwo dialysis dialysis atakĩrĩ mũrimũ you know nĩguo nĩguo thiĩ ũrore actually ĩrarĩ nĩ press conference ona ti kwandĩka nĩ press conference tiga kwaria mamĩtambo-inĩ you know mũrarehe andũ mawĩra-inĩ matoĩ makanjia gwĩcambithia tũthiĩ ciĩranĩro ingĩ tũthiĩ ciĩranĩro ingĩ nĩ tondũ president akorirwo akĩrĩra Linturi nona Linturi warĩ kũrĩa Ngirigaca na Munya mairwo nĩ mekũheo wĩra na you know ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga atongoria matũthime ũguo tondũ araria amerũ mũtikamakĩnyue interest yanyu nĩ kĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ ona angĩkĩhe Munya wĩra kana Linturi rĩ mĩrĩ yothe nĩ yaheo wĩra ĩtia tũthondekere economy kwagĩre tondũ you know he andũ maraheanaga mawoni mao nĩ ũndũ wa icera rĩrĩ rĩa mũtongoria wa bũrũri ngwĩciria ũmwe wao mbia irathirĩra gatagatĩ aramba na kũgana president auga nĩ twakenio mũno nĩ icera ritũ no thoko ĩno tũtindaga tũkĩrĩrwo rĩ ngwĩciria mũcara ũrathirĩire hau na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ you know angĩkorwo president arenda andũ a kũmũhũragĩra makobi rĩ nĩ magũkinya handũ nao manoge no angĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire ta Mwai wa Kibaki ndionaga handũ atĩ akĩringĩrĩria andũ tondũ nĩwe arenda kwĩhanania na Mwai wa Kibaki tondũ araugire atĩrĩrĩ mũratinda mũkĩnjĩra ndĩreka reshuffle mũno gũtirĩ mũndũ wekire reshuffle ta Mwai wa Kibaki no no ũringithanie mawĩra ma andũ acio erĩ you cannot compare tikaba ũgĩke reshuffle tuone wĩra ũrĩa ũrarutwo no reshuffle ĩno yake nĩ ya kũruta mũndũ ministry ĩno ũkamũtwara ĩno ũguo you are going to recycle the same people angĩkorwo mũndũ nĩ athũkirie ministry ĩna rĩ nĩkĩ gĩgũtũma athondeke ĩno ĩngĩ twathiĩ na mbere na gũkĩaranĩria na Eston tũkĩmũrĩka magathĩti maitũ nĩgetha tũkĩone ndeto iria cithiĩte na mbere na gwĩkĩrĩrwo ũritũ mũno makĩria ũrĩa irathiĩ na mbere na gũkĩyumĩria nĩ wega ngũririkanie ndagĩka 18 nĩ ũkorwo ũkĩrĩ na thendi ũkorwo ũkĩnengerwo nĩ nonsense njĩra ĩrĩa hũthũ mũno makĩria teng'era thimũ-inĩ yaku haha wĩkĩre ga star 283 hash star 283 hash gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000 ũcagũre box ĩmwe harĩ icio ithathatũ na nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca kĩmanjĩka kĩngĩkinya kĩa 500 kũhĩtũkĩra star 283 hash star 283 hash gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000 box nĩ ithathatũ cagũra ĩmwe o box na mbeca na no ũkorwo ũkĩhotanĩra box na ciringi kana ũkĩona box Ĩna ciringi 500,000. O ngũririkania atĩ ũtamerithĩtie njakĩigaga mũro wake ngathĩti ya Daily Nation karatathi ka mbere. Ngathĩti ya Daily Nation tũrerwo ũhoro wĩgiĩ I'm king of the mountain. Niĩ nĩ niĩ mũrũthi, nĩ niĩ ndĩrararama mwena wa kĩrĩma. Na tũgakĩrwo atĩrĩrĩ, the head of state is seeking to win back support of populous region that swept him to power in 2022. And in 2022, Paul Reyes. Rĩu rĩ, kũrathire atĩrĩrĩ so tondũ nĩkĩo tũrathiũrũka kĩrĩma. Kũratuĩka president rĩ, William Ruto rĩ, araugire ndarabatara any political broker nĩgetha akorwo akĩingĩra thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Ĩĩ, augire ndarabatara rũtha rwa mũndũ na ngwĩciria he kĩranĩro kĩmwe ndĩronire kĩahinga, reke let me give him that. Augire nĩ akũheana kĩitwa boda boda mawĩra na nĩma nĩ amahete mawĩra tondũ kũrĩa guothe arathiĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya Aya. niĩ nduthi-inĩ icio ndĩrona Haya. cikuanĩte andũ erĩ erĩ Ĩĩ. nduthi ta 500. Ĩyo nĩ audience ya president. Haya. Ngwĩciria rĩrĩa arauga nĩwe king, ngwĩciria nĩ king wa you know nĩ wa mũrĩma, no nĩ andũ arĩa marathiĩ na nduthi tondũ nĩo ndĩrona icera rĩa president nĩ aingĩ mũno na ũkona nginya amwe makuma okorwo ena icera Kĩrĩnyaga makuma Kĩrĩnyaga mathiĩ nake Meru Haya. mamũbuatĩte ũguo ũgĩciria nĩ aikari a Meru mararĩrio rĩ marauga ĩ Kĩmani. tumefanya." Atĩrĩrĩ. Kaĩ tũkũrĩkagia gũkũ thaa cigana? Gwĩ kũndũ kũngĩ tũrathiĩ? Ah, Eh. We hau nĩho tũkinyĩte andũ marakinya gatagatĩ maka, you know, makauga "Eh, wangapi wana support president?" Gũtirĩ mũndũ ũroya guoko. No ndonete Makerwo handũ asante andũ sana. mandĩkĩte nĩ kũrĩ na mbeca cia gũtheka cia Ĩĩ, kuoya moko. ngwĩciria budget ya kuoya guoko ndĩrekĩrĩtwo hau tondũ nĩ ndĩramaiguĩrĩire tha maugĩte you know, ũkaigua andũ nĩ marauga maretĩkania nake ĩĩ ĩĩ no merwo moe moko rĩ gũtirĩ mũndũ ũroya Gũtirĩ. guoko. Ngwĩciria budget ya kuoya guoko ndĩrekĩrĩtwo hau ithabu-inĩ tondũ Nĩkĩ kĩracangĩire Ruto kuga I'm still the king of the mountain? Arakiuga atĩ kũrĩ andũ marathiũrũrũka makĩmwĩraga ndagoke kĩrĩma na no akĩona kũu nĩ Meru nĩ kũrĩa erĩtwo ndagakinyange atĩ ageria kũhutia Martha Koome ũguo ĩĩ ndakagerie gũkinyanga kũu. Na marauga atĩrĩrĩ, niĩ ngũtinda ndĩ Mr Yes Man. Aya. Deputy President Nĩguo arauga niĩ araugire ngũtũra Kindiki? niĩ ngũtũra ndĩ Mr Yes Man tondũ Aya. wa rĩrĩ ndeka mathabu makwa rĩ Aya. Moi arĩ Yes Man wa Wa Kibaki- wa wa Kenyatta. Ndeka ithabu rĩngĩ rĩ Kibaki arĩ yes man wa Moi. Ndeka rĩu rĩngĩ ngona atĩrĩrĩ Ruto arĩ yes man wa Uhuru. Niĩ angĩkorwo he ũndũ ndĩratanya rĩ you know, he mũndũ ũheanaga ũhoro atakũheana. Wow. Tokorwo nake nĩonete Ĩĩ. ĩĩ atuĩka yes man nĩonete gĩtĩ kĩu kĩngĩ. Ĩĩ. Rĩu tũtirakĩmenya tokorwo nĩ ithuĩ tũrona ũru. Aya, ona president wamenya nĩ amũteteire Nĩaramũteteire. Araugire atĩrĩrĩ ona niĩ ndarĩ yes man. Ĩĩ. Koguo Nĩguo araugire araugire. in short president nĩ ara confirm atĩrĩ niĩ ndienda mũndũ ũngĩngararia. Aca. Ndarenda mũndũ ũngĩnjũria kĩũria. Ndarenda mũndũ ũramũria kĩũria. Na ndarenda na gũkararia. arathiĩ aramwĩrĩra gwake ona ndirenda ũnjũrie kĩũria we. Ĩĩ na nĩndĩraririkana akiuga atĩrĩrĩ atĩ ona kĩrĩa mahetanagĩria nakĩo kĩnene na wa Mũnyoro nĩ atĩrĩrĩ ndathire interview ĩmwe o ũguo O nĩ ĩmwe. gũtetera project ya thirikari interview ĩmwe ũguo no rĩrĩ in now his defense wa Mũnyoro wa Mũnyoro nake akoretwo akiuga gũtirĩ ũndũ thirikari ĩkĩte ũguo ona ũngĩthiĩ gũtetera project ĩrĩkũ you know at least hĩndĩ ĩyo bara nĩ ciakagwo ĩ no ũthiĩ uge atĩrĩrĩ "Ĩ, bara ĩkinyĩte hana rĩu haha no ũthire kũhenania na tokorwo ti andũ othe experts a kũhenania." Ti andũ othe nao matara ti andũ othe mangĩthikĩrĩria maheni hingo ciothe. Aca. Rĩu rĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kwa IEBC? Ah, kwa IEBC nakuo Tondũ rĩ, ndĩrona kwĩna mũndũ ndũgamano. mwena wa opposition nĩ ũraumĩrire wa ODM. Ndiũĩ kana nĩ opposition kana nĩ Opo Gaf. Matũtukanagia rĩu maraheo rĩtwa rĩrĩkũ by the way? mareita the people's official opposition. Oh. People oh ah Kalonzo. Kalonzo. Okay. Mareita the people's official opposition. Rĩu ngwĩciria ODM rĩu nĩyo opposition ĩno ĩngĩ ĩtarakĩmenya Oh, ĩ thirikari-inĩ Rĩu rĩ ODM nĩ ĩrokire na ĩroiga atĩrĩrĩ inyuĩ aca Kalonzo nĩ mũroka mũno. Ĩĩ. Mũraria ũhoro wĩgiĩ atĩ IEBC ndĩratwarithio wega selection ya IEBC ndĩratwarithio wĩra wega atĩa. Na nĩ mũĩ ndeto ya Nandiko we na Kalonzo warĩ ho nĩ na nĩyo tũrarũmĩrĩra. No rĩrĩ angĩkorwo thirikari nĩ ĩbatiĩ kũruta mũndũ rĩ you know na mũng'ethanĩro nĩ ũbataire kũruta mũndũ rĩ na mũng'ethanĩro ũrĩa you know ũraruta mũndũ wĩ thirikari-inĩ rĩ Akĩenda thirikari ĩrutĩte andũ maita No thirikari yaruta wĩra. Na angĩkorwo twanjia you know twanjie kũgucania thaa ici rĩ, rĩu ona mũkenya nĩ akwaga you know nĩ akwaga confidence. Nĩ akwaga confidence na IEBC, tondũ ona he ũmwe ũrarũagĩra gĩtĩ gĩa chairman arauga atĩrĩrĩ, ona kĩrĩa kĩramũmakia nĩ atĩrĩrĩ, harĩa Kenya ana ũmwe tu no wĩna mwĩhoko. Ana. Ana. Only Ũmwe one. no wĩna mwĩhoko atĩ IEBC no ĩrute wĩra mwega. So that means kwĩna andũ atatũ harĩ andũ ana Kenya moe IEBC nĩ gũte. Na angĩkorwo hau nĩho tũkinyĩte rĩ, na nĩ twanjia kũrũa thaa ici, ona komiti ĩtarĩ ĩracagũrwo nĩ twanjirie kũrũĩra rĩrĩ process, na hau nĩho tũteagĩra Kenya process kaingĩ. Ona wona tũgĩthiĩ igoti rĩnene tũgekwo kĩndũ gĩtagwo nullification process, wona gĩthurano kĩrwo nĩ maraga gĩcokerwo process, ũkoraga process nĩyo Process. Process ĩrĩa Process. mwahũthĩrire nĩyo Yarĩ ĩna njega. thĩna, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhũthĩra process njũru na ũkorwo na maciaro mega. Oh, yeah. No nginya ũhũthĩre process ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo ũkorwo na maciaro mega. Kabisa. Aya, Aya, reke tũinĩkĩrĩrie na ngathĩti ĩno ya The Standard na tũmũrĩke maũndũ marĩa ĩkĩrĩire na njĩra nditũ. Ĩroria, "Who will blink first?" No kũbucia mbere ya ũrĩa ũngĩ, na tũrakĩrwo hena kĩndũ kĩretwo sacking saga. Former CS Justin Muturi nĩ orotete no noguo mũrorete hau. Ndaramũkinyũkithia thĩ. Ĩĩ, marenda na tharia njata. Ĩ, tharia. Tharia tuwe kũmĩtharia mbere. Tharia we wone. Ĩĩ, na araugire angĩkorwo mũreciragia atĩ gũbuta you're going to silence me, maramerire, "You have dialed the wrong number." Ĩĩ, mwahũra namba njũru. Mteja hapatikani. Hapatikani, ha. Mũhũre ĩngĩ, no tondũ niĩ ndiendagĩrio guoya. Rĩu tũgĩikare tuone nũ ũrakĩaria ma na nũ ũrakĩhenania, tondũ president atwĩrire we ndahenanagia, nĩ propaganda, tondũ oririo woka kĩrĩma gũtũhenia rĩngĩ, akiuga arĩa marauga ũguo nĩ propaganda marathiũrũrũkia. Ũguo tũikare tuone nũ ũrakĩaria ma. Tũkĩmenye tũkĩone nũ ũgũbucia wa mbere. Ĩni. Aya, rĩu rĩ, tũkĩonaga ũguo rĩ, reke tũhutie gaka kama kama na so nĩ wakagweta. Governors accuse Ruto of killing devolution. Na nĩ marakorirwo na gĩikaro na andĩki a mohoro kũrĩa marakorirwo magĩkiuga atĩ maũndũ macio akorwo gĩtarĩria megiĩ budget gũkorwo ĩgĩcerithĩrio, ũrekererio wa mbeca gũkorwo ũgĩcerithĩrio, ona mbeca iria iheanĩtwo gũkorwo ikĩrorio mwena ũngĩ handũ ha kũnengerwo county irute wĩra ũrĩa irongoreirio kana mbeca cio irongoreirio kũruta. Na ũkona confusion ĩrĩa nginya governors aya amwe mararehera Kenya, tondũ wa rĩrĩ, nĩ ũkuona chair wa governors emwe no akĩhũrĩra president makobi akiuga, "Ĩ, president ĩkĩte," andũ a Kĩrĩnyaga marauga atĩ atĩ ndegane na maendeleo, menyendaga gũ support president aregana na maendeleo, mũrenda ndege maendeleo. On the other hand, no ũcio press conference-inĩ akiuga o president ũyũ nĩarenda kũnina devolution. Nenda kũnina devolution. Ũgatukania mũkenya, tondũ nĩ tũkorwo na mũrũgamo ta atongoria, tondũ ngwĩciria actually the best plan tũngĩkorwo nayo ta Kenya nĩ atĩ let us make devolution work, tondũ president ona angĩkorwo president mũru na system cia devolution iraruta wĩra maina, ndũngĩigua wĩ harĩa hanyu thibitarĩ wathiĩ nĩ ũkũrigitwo, bara ciaku cia county nĩ ũkũgera bara njega, no ũngĩnina devolution alafu president aremwo wĩra harĩa igũrũ, trickle down, gũtirĩ kũndũ wĩra ũkũrutĩka. Kaba kwĩna president anini mĩrongo 47, tũkamenya atĩ ona ũrĩa wĩ harĩa igũrũ a fail, gũkũ twĩna presidents a county, executive ya county nĩ ĩgũkorwo ĩgĩtũnyitĩrĩra. No wa maima mbia rĩ, thaiguo mokage State House o kũrĩa kũragĩrwo marũa ma kira kĩndũ rĩ, wathũkia structure yothe ya devolution, tondũ devolution is nothing without resources. Oya, no mbeca. Nĩ mbeca. Gũtirĩ ũndũ. Ũngĩrwo atĩ ũũ atĩ thibitarĩ iria inyitagĩrĩrwo nĩ county rĩ na imwo mbia rĩ, gũtirĩ kĩndũ wekĩra mũingĩ Ndũngĩhota hau. kũrũgama. Rĩu rĩ, kĩrĩa tũtige hau nĩ tondũ wa mahinda. Ndũnatwĩra nĩ good days irĩkũ tũrareheirwo mwena wa kĩrĩma? Ah, niĩ ndĩronire tarĩ ciĩranĩro, tondũ ndĩrona handũ atĩ maraugire nĩ makũigĩrĩra 280 million cia rĩu rĩ. Ah, okay, niĩ nĩ njugaga he mwandĩki wĩtagwo Aristotle waugire atĩrĩrĩ, "You are what you do repeatedly." Maina kĩrĩa wĩkaga hĩndĩ ciothe rĩ, ũcio nĩwe na ndũngĩcenjia. Angĩkorwo ũtũire ũtwĩrĩire ciĩranĩro ũtarahingia rĩ, ũguo no ũngĩũka tuongerere ciĩranĩro ingĩ rĩ, gũtirĩ ũndũ wĩkĩte, tondũ nĩũraigua ta kũu Nanyuki marerirwo maume thoko ĩrugũrio, thoko ĩkoretwo kuo. Ona niguo maroragia okay wagĩũka kũrugũria kĩ. Wathiĩ kũhingũra kĩrathi na nĩtũrona Ndĩndĩ Nyoro kũrĩa gwake araka irathi ciake na akehingũrĩra. Nĩkĩ kĩonjoria atanahingũra irathi. Ũguo ndirona kĩndũ kĩnene tũrareheirwo tondũ okorwo nĩ cukuru icio rĩ nĩ wĩra wa MP, CDF nĩyo ĩrakire, president nĩkĩĩ kana thirikari nene, thoko ta ĩyo ĩrarĩ ho andũ marerirwo maume rugũrio rĩngĩ. You see, rĩu ũgakorwo na ciũria wĩ ta Mũkenya atĩrĩrĩ, icera rĩrĩ tũrerwo rĩrehaga kĩguni rĩ, nĩ kĩguni kĩrĩkũ? Ĩĩ. Reke tũmatigĩre kĩũria kĩu mere No kanda citũ cia boda boda ciĩ wĩra. Ciĩ wĩra. Ciĩ wĩra. Si chonjo. Harĩa augire nĩ atainua mtu wa boda boda hau nĩ marĩa aramainũire. Hau rĩ wiki ĩyo nĩ marĩte. No rĩu kuma next week makũrĩa. Rwathiĩ wĩra. Mbere matigwo wega. Ngũmera matigwo na wega. No maigua hiti, you know, maigua gũkĩanĩrĩrwo hiti nĩ andũ acio. O andũ acio maratũte acio. O acio maratũte makahenia president atĩ ground nĩ njega tũtikanaigue 2027 makĩina hiti atĩ nĩ mahenirio. Ũrĩa mokaga gũtwĩra matiamenyaga ĩ njoherai. Nĩ tũramarora na ritho rĩngĩ. Haya. Ĩĩ. Thank you. Ketũitigire hau ũmũthĩ. Karibu sana. Ũtindie thayũ. Ĩyo nawe taguo. Thank you. Tumana Eston Mai na thĩinĩ wa studio citũ thĩinĩ wa ikereka rĩa Njũkĩ Mũhũngairwo na nĩ twakorwo tũgĩkĩhutia maigana ũna marĩa twakĩhota megmaini na ũteti na ũtongoria ũndũ ũmwe na maũndũ megiĩ mwathanĩre mawĩra ma TSC wereke ngĩkwĩre mawĩra mekuo ikara kando na mũheshimiwa wa county wa constituency yaku na angĩkorwo ndarahũrĩra mũnene rũhĩ nĩ haku mwande no ni nĩwe ũgũka na nĩgetha akũne mbeca kũhĩtũkĩra star 283 hash star 283 hash gatagatĩ ka ciringi 70 na ngiri ĩmwe box nĩ ithathatũ gũcagũra ĩmwe gũtirĩ box ĩtarĩ na mbeca na nĩgetha ũkorwo na kanya ga kwĩhotanĩra mbia ingĩ kinya ngiri magana matano nĩ star 283 hash gatagatĩ ka ciringi 70 na ngiri ĩmwe box nĩ ithathatũ icio cagũra ĩrĩa ũkwenda na nĩgetha no nĩũke na mbeca ndũgathiĩ kũraihu tũrĩ na board chair mũhagũre wa KICC ũrĩa ũrakĩhũranagĩra gĩturwa kĩa ũgavana Murang'a Mheshimiwa Irũngũ Nyakera nĩwe tũgũkorwo tũgĩcira nake rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndagĩka nini tũcoke. Ũrerorera Kameme TV. Kula pamoja, kucheka pamoja na kuomba pamoja. Haya yawe nyenzo za siri ya upendo wetu kama familia, kama jamii na kama taifa. Kupata pamoja kama skiza tune yako, dial star 811 star 620 hash. Gatano gaka tarĩki inya Kameme FM tũnyitanĩre na Ushindi nĩ tũrakũrehera mwago mũnene we mũikari wa Roysambu. Nĩ ũkeyumĩria wĩyonere hinya wa Ushindi Multipurpose Bar Soap ũrĩa ũthondeketwo werũ na ũkagacerithio nĩguo ũhote kũruta gĩko gĩothe nguo-inĩ. Nĩ tũgakuonia njĩra hũthũ ũrĩa ũngĩgĩa na ũtheru gwaku ũgĩtũmĩra thabuni wa Ushindi. Nĩ ũkanyitanĩra na Baby Top mũthoni wa Kĩrumba na niĩ Chef Gathemba the Tea Master kwambĩrĩria thaa inya cia rũcinĩ. Nĩ ũkeyumĩria ũgĩe na mweke wa kwĩhotanĩra iheo cia Ushindi Multipurpose Bar Soap ĩrĩa yongereirwo enzymes ĩgatuĩka hũrani harĩ kũruta stain. Ushindi, proud to journey with legends. Oiga nyambata nongombata oiga jikoroke nongothie nikere ungukararia mahoya mare matiambĩrĩria nĩgetha rĩrĩa ngũgũthaitha Ngai wakwa ũkanjigua ndĩmũgũre na thakame ya Jesu ũkabati Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook at Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ria gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV, ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ, nĩ ngatho nĩ gũthura ceceni ya Kameme TV harĩa hothe ũkĩrĩ, we wĩ Kenya o 47 county citũ ciothe, na we wĩ nja wa itoka cia Kenya, onawe tũgagũcokeria ngatho we ũrakorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ kũgerera mĩtambo itũ yothe ya ũkinyanĩria. Ngakĩoera mwaro kuma kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo ikereka rĩa gũkorwo tũgĩgĩthathaũra magathĩti na marĩa magĩkĩrĩirwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti citũ cia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, o tũgĩthiaga na mbere na kũrũmĩrĩra maũndũ matiganĩte megiĩ ũteti na megiĩ ũtongoria iria irakĩrĩa mũno cikĩgiĩ icera rĩa mũtongoria wa bũrũri gũkũ mwena wa kĩrĩma. Na tũgĩthiaga na mbere tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria nawe ũhoro wa maũndũ magĩtiganĩte. Tabarĩra nĩ hĩndĩ ya kĩambĩrĩria, no ikereka rĩa kayũ ka rũrĩrĩ na ikereka rĩa boy wa kĩrathani magakĩnyitana Nsizi mwarĩ wa Ng'ethe. No mbere ndaya tũrĩ na mũhotani witũ wa mbere kũgerera star 283 hash, wĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ciringi 1000 na gũcagũra between box number 1 to box number 6, ũgakorwo ũrĩ mũhotani na gathandũkũ gothe karĩa ũrakorwo ũgĩthurĩra gakorwo gakĩrĩ na cekeri. Na tũrĩ na mũhotani witũ wa mbere ũrĩa tũgũkĩenda gũkorwo tũgĩkĩaranĩria nake agetwo Boniface Gushu. Nĩ wega tũkĩnyitanĩre nake. Gushu, wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Wĩ mwena ũrĩkũ? Gũkũ nĩ Rwaka. O haha Kiambu County? Ĩĩ. Kũu gũtariĩ atĩa? Wega mũno. Mwatũkĩria kĩ? Gũkũ no thayũ. Nĩ thayũ mũingĩ. Nĩkĩ wĩkaga kũu? Gũkũ? Aha. Nduka nyendagia. Nĩ nduka wendagia? Ĩĩ. Ĩ kawakĩendia ũhoreire atĩa? Kana tũgũiga mbeca itiendaga inegene? Ĩĩ nĩ ma. Hello. Hello. Hello, ndakũria atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Harĩ ha star 283 hash wekĩra cekeri cigana? 311. 311. Yeah. Nako gathandũkũ woya namba cigana? Namba 2. 2 nako gena cigana? Kena mbeca cigana? Ndakora 99,000. 99,000. Nĩ gĩtigĩtie ĩmwe ĩihũre. Ĩtigĩrĩte ĩmwe. Ĩyo ndũngĩkeremwo nĩ kũihũrĩria mũndũ wa Ngai. Ĩyo nĩ tũgũthũkũma. Hure ona icio no sawa. Kenete mũno ithuĩ. Karibu sana na ũgĩtinde wega. Ĩyo ona inyuĩ ũndũ ũmwe. Right, ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Boniface Gushu, nĩ wakĩiguo ciake nĩ akĩhotanĩra, na ririkana harĩa hothe ũrĩ onawe no ũhote gũkorwo ũgĩkĩrĩ mũhotani. Kahinda gatakĩrĩ kũraihu nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩingĩra ikereka rĩa kayũ ka rũrĩrĩ nĩgetha tũnyitanĩre na mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo. No tũgũgĩgũtarĩria tũrĩ na butcher ũrĩa ũragĩkorirwo akĩeherio nĩ kĩu kahinda gatakĩrĩ o kũraya, mũndũ ũgwĩtwo Mũhesh Irũngũ wa Nyakera. No before that, John wa Kĩrĩa-inĩ nĩ ngatho nĩ gĩikara mũtambo-inĩ mwena mũndũ ũgwĩtwo Kĩhoi Elizabeth John Murani ũkaiga twĩ hamwe mũno makĩria. Mary Hector nĩ wona nĩ wona mawoni maritũ, ũkaiga andũ a mũrĩma kidogo nĩ wamaringithania na kĩndũ tekũgweta, timuona mnanunua na pesa na tulisema hakuna kutokea Kasongo akuje ongeleshe hewa. Aya, ũndũ ũgwĩtwo Naomi Mwangi ngakuona wĩ kũrĩa mwena wa Gĩthumo Kandara, twĩ hamwe mũno makĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Kariuki Mushofi onawe ngagĩkuona. Pius wĩ kũrĩa mwena wa Kenyatta Farm, ũgeithĩrio your wife Caroline Wanjiru nake akĩmenyaga nĩ mwende. Mũndũ ũgwĩtwo Alfred Kagai wa Cai onawe wĩ kũrĩa mwena wa Kawangoro, ũkaiga twĩ hamwe mũtambo-inĩ, ũkĩgeithĩrio mũtumia waku Wanjiru wa Kagai wa Cai na ciana ciaku. Nĩ ngatho. Mũndũ ũgwĩtwo Puri Moas, I see you, wĩ kũrĩa mwena wa Umoja 3. Philip Kama Wazima onawe wĩ kuo mũno makĩria, na mũndũ ũgwĩtwo Elijah Kimani wa Kandara wĩ kũrĩa Kandara Murang'a. Mũndũ ũgwĩtwo Isaac Wangari wĩ Thika, ũkaiga twĩ hamwe. Mũndũ ũgwĩtwo Betty Shabik wĩ Kirinyaga, asante. Thiga morning pamoja sana kama umsenangu I see you na Anthony Gashuga kwegetu hamwe muno. Good morning Nonsizi na Maina na mundu gwitwo Peter Irugu, mundu gwitwo Ruth Karani na Naomi Mwagi, John Murani I see you, asante sana. Esbon Mwangi Ngash Johnny wikuo muno makituo Arua na San Peter. Tukorwo tugikinyukia thiini wa ikereka riu ringi no wa mbere ni gucokeria ngatho wethiite na mbere na kunyitanira na ithuĩ we wi mutambo-inĩ wa kũrĩa wa Kameme TV Kenya, kũrĩa wa Facebook. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. O twenda gũtarĩria ikereka rĩrĩa tũrakinyũkia nĩ ikereka rĩa kayũ ka rũrĩrĩ nĩgetha tũnyitanĩre na mũndũ ũgwĩtwo Irũngũ wa Nyakera nĩgetha tũkĩigue nake the side of the story na maũndũ mangĩ maingĩ marĩa maragĩthiĩ na mbere. Of course tũgũkorwo tũgĩtelefoni mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo ikereka-inĩ rĩu. Ndithiĩte haraya nĩ cihanda thaa 2 no ndĩcokereria nĩguo tũkorwo tũgĩtereta na oho no tũrĩkorwo tũgĩkĩruga rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa nyũngũ ya rĩkĩratha. No mbere ndaya twambe tũkĩarie ciĩgiĩ ũteti na ũtongoria ikereka-inĩ rĩa kayũ ka rũrĩrĩ. Tena mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo wakwa nĩ gũkwendithĩria wĩroreri mwega na Ngai kũrĩ na njĩra ya gĩtĩo ndũkae kũnyegenyora mũtambo. Oya, ngatho cia mwanya thengio mũno makĩria ngũnyite ũgeni ũrĩngĩ kũrĩa guothe ũratwamũkĩra ũkĩrĩ gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Twaingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa kayũ ka rũrĩrĩ toguo waigua ĩno nĩ yahutia na nĩ tũgũkorwo tũgĩteretanga maũndũ maingĩ mũno megiĩ kĩrĩma na megiĩ kũrĩa guothe mũkĩrĩma kĩrĩ nĩ tondũ tũtigĩtũraga Mũrang'a na Kĩrĩnyaga na kũrĩa Nyĩrĩ. Andũ aitũ nĩ moimagarire, andũ a Mũrang'a magĩũka magĩaka Nyairobi.